tukwiraga tukuganagira uria tuguguta murai ni tukwiraga mundu kwani maingi kunyita kujoguo ginya ginya kara kunia ka guku waraga ne kara kujita guo wara mukunjo ri na mukunja no ngikunjo ngi ukona ni kai ni no nguta murio make ni watungana kamwe ni ndukanite natuo no kwigana karega na ukwira atia kaje ni ke ngwire matata urohe ma ungihe uguo maingi kunjo uguo kuje ukamuria ati ngai mana uhotera no igomerire ni njeragie ni kuona ni ndabatara njamba karau wira-ini to mundu ndabatara njamba karau kigwa ko wasi hau ndia kuraga kageria guthima muthungu muria ringi na miaka igaro kaigwa ndina 65 na 70 ukeyuria atiriri mundu niki kingi angihuthira to hinya uri naguo ni rona biu ndungikuigana uguo arakwiganira ni gukukunja na ni mane gukunja to no kone ndamakia tuguru magai tucokia kuhaha uguo oyo uguo agagikuiga kahuru baro style akoiga kahuru baro ri kuru ndaiga gukunja kuria aiga gukunja ku ucio ni ndaka cigana ugakahe ringi kadurika ugakarwa wega muno kuringana hinya wake wa mwiri na uria hana ukora muthuri ngiri ndaka nyingi no ndaka 5 kana ndaka 10 ni akuhota kwambiriria ringi ningi twambie game ino ringi tondu ni ngiri mundu munini ri ndigukigania kau kamwe niguo nigubatara kangi ni akuhota guthira round tu Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarira tukuhariirie muthenya wa umuthi nijitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo uria tuheaga ro muthenya na njira ya guthina mbe kurokirira video iria tukurehagira ro muthenya na tugacokia ngatho guku tuga tutijanjagia andu twaragia uhoro wa ma na tuthikagiriria andu othe na njira yerekereire uranyamukira imoko imukumagia mukawa wa Golden Pump guraga ni mukawa ukoragwo kundu gitagwo Keno wakinya Keno tauni hau niho mukawa wa Golden Pump mukoragwo hana kwina kundu ngirehe magongona maku no urehe uhiki no urehe uthoni no urehe swimming pool kwina kundu gwa gukoma guku Golden Pump mugikona uri irio cia kiriu nigetha gutigirira ati ni wakorwo wina maica mega na maundu maku ni mathi na mbe ukorwo makigacira itikira kwaria na Golden Pump kwa tukira namba iria cirahetuka thiini wa screen ino yaku nigetha ukorwo uwe na ugi na ukorwo kimenya kundu kuria ungiuka tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia gukuonia njira na kwina andu angi moka ni tondu wa gukorwo ni marenda kuruta stress ciao na kwina andu angi moka kuhingukira guku nigetha ngoro cio ituike cia gukorwo cikihona nikwenda gucokia ngatho cia mwanya ni tondu wa ageni itu matuceragira no mothe twina tata Essy andu nimakwitwo makinjuria hi tata Essy athire ku ndio murore hana atia ni tumuonete rende cia kiriu ni tumwethete nigetha oke acoki mwecia ciurio ukoretwo gituria nigetha gutigira ati ni twamenya well being yake nigetha maundu makorwo makiagirira no mbere ande munyitite wageni wega ngurikane ati promito meho nigetha gutigira ati kioneki giaku nigatuika ya ukorwo gikinyanira no ko ringi no wambiririe kamwako ukiaga mbeca cia kurika promito magoka magakurikiria no ukorwo wina kieya na nduri wairiga promito magoka magakuirigira no ukorwo ringi wina kieya na nduri weciria gwaka na ringi itanyera ku ni kwenda gwaka mucii nigetha umenye nyumba ya gukombora uthie yaku ya gukomborithia hau niho promito maraingirira marakwira atiriri tuonie kieya uibandi 30% na magubandi 70% urihage oroka hora itikira kwina promito katukira namba cio cia thimu 0729 506 nigetha magucokerie ciuria ciothe ungienda gucokerio nigetha mwaka uyu wa 2023 ugie na gwaku gakunyita ogeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi thank you otarago manyithirie ni ati tata Essy twinake hana arikitie guka thutha wake ukorwo anyagarukite bururi-ini na agakorwo arwite bara nyingi muno social media ni arikia guka ndio ka litagwo tata wa haro ngitagwo ndamurano na ndamurano tiothe no ndamurano ni haro ndamurano ni haro ni kuri haro cia mithemba mingi haro ni haro na ritwa riu anga ni tatu kuri ara bregi ati haro ati ndabuhura na biti riu agaguthathaura niriku we ni mite ya kiria ya online utire butu wa baro fagito akunjukirira ungigacerera ini waguo okay ya mwena ni yes yeah we mwega muno long time how have you been I've been well in fact sija kuja huku hii mwaka uruite bara ginya bibero ekora uruite bara mumero okora bandu agicoka in fact na riu nona nikukiota kwaria kenya bendi magithito tuthia tukariganirwo rito record ta Essy wa Willy hali YouTube channel Facebook ni Essy wa Willy official kwa hiyo ngogetha na ujetha na Essy wa Willy expect TikTok no kuri expect na accept
Accept ni gwitikira. Accept ni tiga. Expect. Udora expect. Accept no nyone handu hana tiga hana utanginyona. Tiga o TikTok data ese wajiko. Na nigucokeria andu ngatho muno ni amanyitagira ni amanyendete ni amandwagirira. Bare ndegirari huthu korostio. Negira ninuki. Haro muro ni haro irari yaki ni haro ya ndui. Ni haro irio igwa ati haro citu cia thugundeirwo kuraya. Kwe haro ikoraga cia imire kuraya. O uria ciuka cikurite he mundu anjiria atiriri. Nti mundu anjiria ni kaundu ndonire handu ka muthako. Keragwo mara ni maimbaga. Riu ri ni twana twamite. Tugakoragwo tumia haria kiria. Haha nona waima nyumba. Ukiingira nyumba itari thiminde ri. Nyumba cio ciakagwo gicagire. Ohaga kona iniri. Kana gakamwaga gokiro tuko gakamia. Gaka ngigagoko tuko gakamia. Baba wagithikio kona haha ri hena mai. Ake ni nguthikio na ciana imeire haha. Ao kakaigira make mane. Nane. Mutumia okakiroko akamuria atiriri. Na ndenda gukuria atiriri. Na tondu ciana iramite na ndonete maciura maiganaga. Mama angi maimire kona ni njigua ima utuku. Amurie mara ni maimbaga. The same way with maundu maria tukoragwo twikite na guku tene ni undu wakwa kweherio ri moka makaimba ni tondu mara ni maimbaga ri maroka maimbite nginya maragika atia maraturika na kindu kiamba ni go apologize ra fans yakwa ni ndo gukorwo ati ringi otio njerere na ningenda kumageria na ndingenda gukorwo ngimageria ngurutano-ini cia gukorwo uria manjui nyendaga mamenye uguo gutari na bara no to niragiukire ri ndingiragikiria nge bara ringi we ndumiheragira uru akwa ni kuremwo ni kweherera tondu ringi ni nemago ni nyendete justice ona njire ringi na single mothers niwe ithe na niwe nyina riu atikaga ruru ciothe utikara cia muthuri oko ni urume oko ni ki riu hindi bara ndurarwaga wi Essy Deu ndirarwande. Ndirarwaga ithe wa ciara. Ndirarwande ithe wa ciara. Ndirarwande ndike mwana ume tondu wa riri. Haha ndi ukuigwa no iri mundu ina family ri we ahota gukana family yaku we makuhure. No we tondu umaga na kiria wina kina tondu na kino kingiri we no kanwa wina ko no ko kumira nako. To utakiriri na kiri ngoro. No ni da apologize ni ndo maundu maria ngoretwo ngiriria ringi na fans cia kwa ikanja Essy tatukuju hivi fanyeni hivi na hivi no go makinia device no no mara ngima kanjira hihi twethere Essy uture thina ni ki na riu ndeto ni turakira mikinyire muico muthenya wa ira na riu gitio kana itio yetu giko tukenda kuheana ni cikuoneka ona ko itinoneka na njira ria o mundu othe angenda gukigerera bata ko ithi ndurari thayo na tutiane tondu ngugi hindi ria othe ningi konde agutia na we nduradia ni kungurario ri nguraragia tondu ni ndikurusire raini yaku no we ni ukurusire yakwa na tondu bara ici nicio kana cia turehe hamwe tungigacema ni gongo na turiteanaga ri ni nguga itio iture. Thank you. Ni turega gukuona na mzungu mzungu etagwo atia ureka ndimere makamusaci ene ko atari nyendera maega mundu twire muthungu etagwo atia ata Kamau wa Nairobi atoke kati muthungu Bwakin ucio ti Bwakin ni kona muthungu coretwo tatu ti Bwakin na ti tatu ati handu hamwe ya Kenya na ihurite mwiri wothe ni na ndambite kuona tari muti wa Christmas we mai-ini uguo ukamenya mundu cie na mbia na mundu na tatu na mbia muthungu coretwo tatu kwa sana coretwo mwiri wothe na coretwo tatu ona ndi akenjerie nyande mwandike ritwa riakwa na thutha umwandike ku ha mugogo ni getha thia ri coreri tatu icoka ngiona horo wa tatu na nie tuti koragwo hamwe ni ndirei ngimwa woka ni ngakwandika na karamu gatune tori cingikiandikite na ngiwa braki kugore muthungu Bwakin wigae na mbia we na mbeca iria itoe ni iriku to ndigicionete na ndingiuga ati ni muru ti muthuri muru ti mundu muru no muiki akionire muiki muthaka na ni ngura ngogi ni ngaria naku ni ngura ni ngaria kuri andu acio nuraga toka ikiri muthungu kana ni ngwaga ndiki takame yakwa ni coka muno naku ni thia ngekora nginya handu tu ona andu ndirarira ndirona ngeja how you good yawa thank you kamenya gaka karoho kaino kari njokia ku wi ni ndithie ngore ndathie riu na kiri ni atiriri hindi otoko ni mai ni ndwari na kiremba why what could be the reason ni wekaga muno ni kunjuria kiri kini ngugetereire muno na ni kwenda gucokeria ndume haha moete njungwa ni na makanjoera njungwa tucirire mutwe wakwa no tutingikira ati tucirire mutwe wakwa na andu aya ati ni maenda kumenya kiki atumire ndubire ita na kiremba ta bati gwikira ki mundu mayuka hau ndira ifu akinjira ate kutuonyesha nywele na we ni mukuri no va white cap no toy niki tuhithaga haha ni njuire
na gutire mukuri no koragwo ati ahite mutwe ati riu njwire yokire kihia yothe ne njwire thaka muno tuhumbagira mitwe-ini itu na ni turutaga iremba ici rira tugwithamba tutithambaga na kiremba mutithambaga na kiremba na tha ici gutire akurino ria matigaririre matathondekaga njwire ni anini muno tau ni thia ngenjwo tondu niguo andu maramenye nini kwenjwo nyenjagwo mundu anjini na nyenda akomenya mutu ucio waku ukoragwo hana nie ni guthie thiaga ngenjerwo njwire yako gatigo kaninga coka gathie eni gwakwenjwo niki na ni ndikire munaziri ukwenjwo yothe kana ndigukenjwo ciothe sorry yothe ukwenjwo ti ciothe yothe ni ni ngia ucokerio na ciothe riu ri ngenja haha na ngagithondeka njwire yakwa haha mbere na ngaigua njikarite ndi mundu mwega muno no mundu ngiikarite haria wete njung'wa nie tucirire mutwe wakwa kiria gatumite ndobokie mutwe wakwa ni wakwa tiwa mundu ngi mai-ini utari na kiremba ndenda kuria andu atiriri nie bati gutubira na kiremba nigetha amenyeke ndi muhonoku nie bati njoyage ikonia ngathie nario kana ngakira kiria kanjo ya ithiramu ngaigagira na mai-ini ati nigetha nyoneke ndi muhonoku nie ngugithaigirio hindi ndageragira depression ri ndari nyika niguo ko ndakwirigia kwire ndi nyika na he undu andu matari menya wigie tata Essy nie trolls cia online hatire handu ire cia tumanjage toro ucio niguo undu matoi ku mundu eci atira ni troll hada bisa ini ati kugaga ati ndoni mutumia mugima hau ayoka comment ati hii ni mara ya kawaida itoe kiremba kitu turacirira ki mutwe wao na kiremba ni ngora na kiendagio hara duka-ini thio kagura ona kenda no athia gure yohe aragwita mumaraya niki tondu riu ati ni ndutite kiremba ngekira tondu ni tukwo twa gutubira hindo ngidatubirie na kiremba na kanyamu kau kageta gwatu kau ka shawa cup ndekirite ndi Mombatha no to ni manjo ndi mukuri makindwira cira riu nigetha ndigathurwo cira wa kurino ndapurifa gwitha ni mai-ini na mutwe wakwa no urabatara ona wait ni wekirwo mukuri ni wa mbere kuona agicwimu ndiarikire kumenya ko ni mucwimaga ni metubagira riu abatara ko te ndida ngihitha riuwa ri we no iguri riuwa ri kurira cina mundu wa ukaigwa tomboto kurugira ha iguru ni ndeigwa mutu ucio wakwa ndenda wingire mai-ini njikari uguo ndaingira no ndero kiongo yakwa nikio ndakora ati nikio andu maroera njung'wa angi ona gutiri na undu yani gutiri kundu mari angi ona ndungimenya na mundu ndakui in real life no aikarite hau agicindire ati mukuri uyu akoyana na muthungu akaruta kiremba nigetha ahikio ni muthungu ona ko ndaruta ri na ahikio ni muthungu ucio ni ndikuona tutungioya njung'wa tucindire mutwe wakwa ndikuona tatukunogania na mundu ni mareke okene ni ndaugire ngugikuma ndagereire mathina ma ndagereire tondu andu aingi ni magikoretwo moina ni mabuataga stories ciakwa muno na makamenya I passed through a lot of pain nie ni ndadecide na nigucokeria riu andu muthi nie ni ndadecide guikara ndi Essy ti ndiguikara uria mundu ungi arenda ndenda guikara ndi nie nigetha ni ndaigua ngukena ni gutinda mai-ini uguo ndireretie ri na ngikorwo ni nyonie ihinda na ndona mundu wa kundwara hau ngakene tika kugiokanenie magio ni maundu maria mema mwatara ringi urukoretwo uri we wi single urukoretwo kigio ni ureri ndatubira ndaikara kihiko-ini miaka 10 ni ndatubira madry spell ora makugire ai ni marakihumuke ona nginya mundu wona mundu ni uru waga mundu ni uru ukarigwa atiriri ni kwari we guikara hau tuagirwo cina nendo anyway ni ngi decide guikara ndi Essy riu ucio ni the real Essy ati nie ndaigua muthi riu ri kadekira ndubire naki ndirari ndubire naki forina niki gitubagira tiga nguo icio ona wikene kau na nguo ifiri mati kwamba kugira kamera mauge ukaimuone muguruki utoe bata wa kuingira mai-ini ya mundu aingagira ona ingigua ngugitubira ndi nuiye mwiri ucio ni wakwa ni tukwira njung'wa tucirire ye kono ni urabatara gukihuhia wi bai-ri no reke huhia naki no ngugeci atiri next time ri ngakua hundi njikira mubuto wa jini na iratu cia sport ingi kingire mai-ini tondu riu ndikihumbite wega tigana icio riu icio no andu riu muthungu tigana nake riu muthungu ari okuo muthungu akiri okuo ndai na uru no are ururia ajire gikora muthungu raria githeri we ni mbwaki-ini kwa muthungu raingira mukaga atia githeri kana ngima kwa especially African food ni muthungu mbwaki-ini ndo indo iria mariaga riu twamuonia haria araria indo nduru na nyamu na sohi maruru na manyama ni maruru muno no kodi ndimehutene njigua andu makiuga Jackie Daniel ni mururu no kodi kidamuhutia ri ni njigua akigano ni mururu ara mundu cio aranyua ni tari soda aranyua kamenya uyu ni mururu ta pilipili riu ri hena mundu uranjiria ati single mothers ni makuaga CD kana condom thiini wa ifeti ciao undu ucio ni serious muno na mundu kuona agikua CD ni mundu wiyendete muno
nĩ mũndũ we endete gũkĩra ũrĩa endete mũndũ ũrĩa mathi gũkomania nake hĩndĩ mũndũ erirwo sex rĩ amitĩkaga kwĩ mũndũ ũtĩkaga sex nĩguo ũndũ ũrĩa abati gwĩka hĩndĩ we arĩkie no ndaramaindi rũciũ mũndũ woire CD akua na kĩbeti rĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ ona korwo nĩ gĩkeno kĩrĩkũ tũrakena nĩ ndĩ na mũtũrĩre ũngĩ rũciũ na tondũ thaici ngũgĩa andũ matirehokana thaici kwega no kwĩna kwĩna kĩmũrimũ gĩũkĩte kiretwo supergonorrhea ndaigua atĩ mũndũ araitĩka nyama gũitĩka ona ndiramenya ũrĩa ũrakĩria atĩ no ndakĩigua ni ndaigua rero nĩ mũru we na nĩ ndajoini campaign kuga mũrimũ nĩ mũru ene gatho gĩke campaign getha ona waganu ũkĩnyihanyihe mũndũ ũyũ woire mũbira either arakuĩte cia atumia kana cia arũme arakuĩte ũkuoya atumia na kuoya athuri mũndũ ũcio ũngĩmũtuĩria he handũ Ngai ena mũthara he handũ Ngai ena mũthara na thia kwena na kĩmũndũ akaigua kĩmũndũ kĩu gĩgĩcukĩrwo akĩra Ngai ũngĩkahonokia God hana ũguo Ngai ndigacokera gwĩka maũndũ maite bangĩte wambe menye ũguo rĩngĩ athire akĩhiũkani na mũndũ rĩngĩ warĩ na mũrimũ ũmenye mũndũ ena choice ya atĩrĩrĩ we mũndũ mekũne mũbira warega gwĩkĩra wa mũndũ ndũkoma na mũikira mũbira egũthiĩ kĩre we egũthiĩ ĩkĩre mũbira kwĩndĩ ũkoma na mũndũ ũyũ mũndũ nĩ kwenda eyendete na ndarenda rĩrĩ nĩ aramaindi family yake nĩ tũgeta rĩngĩ mũhiki ũcio no kwena ona korwo single mother rĩ mũndũ nĩ akona kamũndũ aigĩire gake personal ona igũtũ gĩtwo single mother mũndũ nĩ yethagĩra kahiga tũgeta kahiga nĩ yethagĩra kahiga gaku ũgetha kahiga ta gaka gagwĩtwo kahari kaigĩra handũ ngamenya kahiga gaka rĩu nĩko gakwa na to kahiga gaka nĩ ndĩkendete kahiga gaka nĩ gaki gaka rĩu tiko okorwo nĩ wendo nĩko ndĩhokeire okorwo nĩ ndamũrano nĩko ndĩhokeire kau nĩ ngũmenya atĩ ona tũngĩthiĩ nako gata na mũbira yani kau nĩko mwĩhoko wakwa no rĩrĩ tondũ katihota maica makwa rĩ nĩ njethete kĩmũndũ ihiga rĩngĩ narĩo na gaka nĩ kahiga ngetha kĩhiga kĩnene na gũkũ kĩhiga gĩkĩ kĩnene ũmenye gĩtingĩthikĩrĩria mũno tondũ kĩramenya harĩ kĩo ndenda mbeca no gaka no gathikĩrie tondũ gaka nĩ ndĩrahota gũkera atĩrĩrĩ haha nĩ wendo tũracirĩra no ũrĩa ti wendo mũndũ mũbira athiĩ akoma na ihiga rĩrĩa rĩnene to nĩ endete kamũndũ gaka nena ciana aramaindi rũciũ akamenyaga ona ko twathi tũkene na mũndũ ũyũ rũciũ niĩ ndĩ na future ũcio nĩ mũndũ ingĩhũrĩra rũhĩ na ndĩmwĩre nĩ mũndũ wĩkĩte wega mũno tondũ atĩrĩrĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ nĩ ũthiĩ ũgekora situation ya atĩ nĩ mwanyita na mũndũ na nĩ mwarĩkanĩra na wona ũkona mũhiki onawe wĩ mũndũ ũme ithuĩ ahiki nĩ tũkona kocia ciana ihenya ũngĩoya mũhiki mũtwara nĩguo mũthi mũingĩre rumu nĩ ũkwamba akũrie ũkona protection ahiki ngĩna nĩo moragia mũndũ wĩyendete ndangĩenda kũmecia atĩ nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe nacio matamecaga rĩu nĩ ngũiyĩra arũme thiri ũndũ matoĩ nacio matamecaga mũiki angĩkoma nawe athiĩ gũ suspect none biũ mũndũ tũrarutania na ndimũĩ mũiki aroka gũthiĩ thibitarĩ kĩroko agathimwo na akaheo ndawa cia kũgirĩrĩria atĩ mũrimũ mũnyite kana kĩ kuoyo gĩcia atĩ wakomia na mũhiki mũtarĩ mũbira nĩ wa mũrwarie ũgakoraga we ũrathiĩ wĩ bika ũyũ nĩ ebangire to mũndũ ũcio nĩ amaindi maica make na akamenya rũciũ rĩ ona ko nĩ gũkena mũthĩ na heo nĩ mũndũ ngiri igĩrĩ kana ngiri ithatũ rĩ nĩcio cikũndũria nĩ kũrĩ arũme matendaga kũhũthĩra mĩbira hĩndĩ marona na kĩmwĩrĩ mũno nĩ atĩ ona tarũ inbox yakwa ingĩkũnengera ithuĩ tũingĩ manjĩraga mũno atĩ niĩ ci tũracemanirie na mũndũ ndamwe twĩkĩre mũbira ararega na arakoma nani ũguo ngamwĩra ũngĩkona mũndũ ũtaragwĩtigia na ndakũĩ mũndũ ndakũĩ na ndakũĩ kũrĩa wĩ haicithagia na ndoĩ nĩkĩ wĩkaga no nĩ akũkoma nawe ũtarĩ na mũbira nĩ ũbati kũmenya mũndũ ũcio mũno nĩ ũbati kũmenya atĩ mũndũ ũcio ndarĩ thithi o ũguo akoma nawe ũtarĩ na mũbira no agĩkoma na mũndũ ũngĩ ti noguo nĩguo akomaga nao atarĩ naguo na mũndũ ũcio rĩu nĩ mũndũ wĩikaraga ũguo arorete mũndũ ũguo akũrora akona akũraga gũthimania akona na ngũĩ ndũrĩ mũrwaru kwĩna mũndũ ũngĩrora mũndũ kaĩ kũrĩ maitho mathimaga mũndũ makoraga nĩ mũrwaru mathimanaga na maitho no hau niho mistake ĩrĩa nene yũkagĩra wona mũndũ atĩ to nĩ wenda mũndũ mũno nĩ kũhingaga maitho maya ma maũru akorwo kana ũcio ndagĩkwe mũrwaru mũndũ hatũraga njĩra atĩ mũirĩtu na nĩ nyonaga nake no mũndũ mbwaki nĩ na nĩ mũrata wakwa mũno akanjĩraga atĩrĩrĩ atĩ we oĩ na ũcio nĩ ndanaigua na ndũrĩigua ĩrĩa atatũ atĩ we oĩ mũndũ wothe tunĩaga haha akoragwo mũrwaru kwa nĩ angĩathire akore ũtarwarĩte haha ũtatunĩte haha no ena mũrimũ na akome nake atekũmenya ndũkanathimanie na mũndũ ndube-inĩ tigai gũthimanagĩra ndube-inĩ atĩ guo warwa mũndũ kauga baby reke tũgerie tutende madawa kesho tiga gũthimania na mũndũ ndube-inĩ thiĩ okorwo no nginya ũngĩkorwo mũndũ kwĩ arũme maigaga atĩrĩrĩ matitaga mena CD kwĩ arũme mahũthagĩra ĩyo kĩrĩa kaũndũ kau akaugaga niĩ ndekĩra CD ona ingĩkoma nawe ndingĩita so mũndũ cia kuonia atĩrĩrĩ tondũ ndingĩkoma nawe ndĩna CD kuo no nginya nĩgetha akene akome nawe ũtarĩ no we ndarakũmaindi atĩrĩrĩ ũkenie mũndũ ũrĩa ũngĩ we ũtigwo na kĩeha na nĩ ma ũgakora kwĩ mũndũ nĩ mandangĩkoma nawe atĩ agĩite atarĩ CD
muiki akaingira giterenge-ini kia ati ucio tagitagia na CD no we nire uria tondu we to we tu atanaite atari na CD ni ukora muhiki ungi bado agukoma nake na mwire okiugo kiu mundu ucio uria cigukuraria ni ndaika cigana atia ndaika cia mundu cigukuraria cigana atia ta gubucia kwa ritho tondu hakiri ciake ndike mentality-ini ndingita ndina CD kugu ndari hindi akamihuthira we muhiki kenia mundu ukimenyaga ati thaa ici ti kwega no ti gwitikira mundu aguthimire dufe-ini ati akurorogwa agakwira ati wara mundu gukonaga na igwe na mwiri mwega ndawa ititumaga mundu oneke muru ona mundu no mwega andu turekaga ati tuturanagia nao gukuri tuturana na andu no ramenya mundu fulani ni akoragwo muru na tutiraki tondu kwi warwarie na ti kwenda endire no riri to wega tweneze murimu na njira ya gukora ati ndia guthimwo guo na maitho ngetikia nduri murwaru ni wega okorwo no nginya mukome na mundu thii muthimwo na ungikota ukiko kirariririo ri ni ngukirigwo wewe haya ungikota itana CD we muhiki ndugikire sikuo cia tumia sikuo tau ni ndingeriski nyokuaga ni ndingeriski ndai kuwa ngithie ku ora kari ura guthikiririe uga niga tikawira yo ameka ndina twambe twirane twethe handu twambe twi mundei asa ni gugikuwa ngithiku hena kirugano rwika ati andu ringi hena jamu rari gukumena wa Thika Road muno andu maki have sex ngari-ini magekira jamu barabara gatagati ni ndoni rugano na ni ndambire gutheka kwireke kwire ndikara thiku ici andu ni ndawa marahuthira gukagia sex cia ungoma Diko kwina sex ireko sex ni nyingi muno sex area ireko tha ici ri ni ta sex riu ndiakwa ni ta sex riu cia ungoma iria ngurane cia ungoma sex itwikite atiriri nona tungisema nawe ha tugeithanie sex riu itwikite uguo gutiri handu tha ici utangiona sex no wonder ni ndiakwirwo ni mundu ndereba wa Uber arangua aranjira agirite andu airport andu acio ndereba uyu amakuite ni muhiki na muhiki kwite mundume no mundume aima kuria Doha ngarite muno Doha Doha Qatar kani Saudia kani Lebanon kuria maithia aroka na mungaro wa miaka iyo yothe arona gatina karia turithie na Uber no ni karaihu muno nikia gwika kwaje guthaka ni athaka marathakania hau muhiki agaikarira mundurume Riu me tataririe wega me ngari u ni ndereba wa Uber u ni ndereba na ni kuinukio muinukitio riu mwi haria thutha inyueri iyo mwi haha thutha inyueri ni mwambia kiundu giki tureta kiugoma tona kwa mundu ugikonda nakua miaka iri aikarite Saudia ri ti kuga ati ndaika icio eguhuthira no kone thate kana fote kana mathaa meri gukinya na Ikuru ni kuo gutuma mundu cio akorwo akua gutigituma korwa ku gutigituma ku tone agikiririo na miaka yo riu ati marambia kuhutania ni ndereba astukiire ndu ni gwikana marekana ndenda ukuria atiriri ngari ni igithiaga ni megwikana atia riu urenda gukinjuria na ni waigwa muiritu ni ikarire kuo the more bump iraki guthari koguo ndetwara kiagira uria bump iraki katia matiko ndagenda nakam riu megukika atia hindio wigiko-ini kiu ri akiri ciaku ni ciuraga itimaindaga we kuria uri riu ndereba araiguaga inegene riu ndereba aigua inegene mema we muko kwa gari hapana msijaribu kufanya hivyo nini ugakorora ri kinuthia mung'etheirio kete atia amung'etheirio amuria niki we ndio no guthii karathie no iyo ti sex ucio ni waganu na ni ucaitani tondu andu acio ni maima na ndaika ukiriria kuma airport makinye kuria meguthiaga makinya ona gikao matingikinya nyumba makioe nyumba ciagendi magikome matamurane maiganie maroke guthii na mbere na thaba andu rigo marahingiriria andu ni ndoni ginya uciro ucio uragithie igoti-ini naki madam ucete Thika Road mahingiririe jamu ri atangikorwo ni ucaitani kana indo riu andu mahuthirite nguika kuonia mundu what is the difference between sex and ino gitagwa atia waganu kiwaganu kiho kia muthemba henda kiwaganu gitumukite ati andu wati kuno andu matarahambira sex andu mahabira sex everywhere ana ndo tia jabu kore muikio na tirikiro thiko-ini ta ruru no kona taga video kagire nie ndikane mwanake na muiritu handu mathiete uguo kinyumba-ini gitari giake na ni kuria koko kuigwo ni kuria kone andu amujengo uyu mwaka bagati ndika muiritu akaigwa nda gukona 1 2 3 ona nitaka nyamuka nguku okona muiki acokia gathura gikake ona ndaramaindi ni hamari na ni muthenya ni guthukire ni waganu iyo ruti sex riu iyo ne ya kinyumba gitari mahuti-ini
we mahutini na kundu gwitigira nyoka na nyoka no kwa guthite ora kire ndigwe kwendia kabica kangi ndorete gekiritwo ni broga gagekirwo ni broga muthuri mukuru ndakonire kudioni ni broga na ndiamenya ni broga ri kundikwenda kumugweta haha uguo yani people matuko-ini mandio kana andu ni kuguruka magurukite ni waganu marahavira sex kundu oroguothe okure guothe mari tondu na kabica gaka ndirakuonia ri ucithetie ti andu megithaka na muthuri mukuru na niwe muthuri ubati gukorwo akionia nginya ciana njira ria njega na maundu maria mega no ete mundu munini akamutwara githaka-ini nigetha akome nake tondu thaici ndakwate riu ni waganu wingirite andu mentality-ini ati tondu sex ni haria tukire kumenyera sex ati sex ni kiri sex ni ekagirwo riri reke twaragio ri guhoro ri wa utuko enyurire mutiakire kionoku na nguo ndai utuko na sex ya ati ni twehaririria ni undu tureka andu ago na gutige kwehariria mukwe agikone ko drive muko drive amwe highway ri kamutara ngitikizo ni ngoma mucereire udrivite go highway no we ni wakinya handu waigwa riu ati mwiri cio ndungithie ku ni kuonania weta ngiko ni ngoma ni waganu wina gwe wa muthemba wa ati onda kumenya ni hore nikikire ko riu ni kuonania ati turiendagirio sex guku barata irio riu akire ho tukinyite angikoro nginya andu nginya kanitha-ini weithe tutiheagwo ndeto nawe tukerwo uraingi ni mutungatiri festiri agaguikariria giti uguo agutungata ri na ngurie na hindi mutungatiri uyu niwe weteirwo ni kanitha ino amitungatire acoke no uri kumba moko nikituriete no na hindi kumba moko menyagira no urakumba moko nitago ndegi ni majiraga muno woro wa makanitha na manajita ukacere gwitu gikiki menyagire mundu ro akuba moko tondu mundu agaithagia mundu kirie nakio roho ria mundu ye naguo niguo urikoraga na mugo nikiro na atiriri thaici ri kwina hunja ega muno ngai etigiri tondu ngai ndaria nina matigari make no kwina ngimokite na roho wa waganu na thaici ngugi ngithikirie na roho maundu maria mathiite thaici guti mundu riu gutai na kanitha urakora nginya mundu from no heane okane hunja ona matikono niona kuringana na predictions ciakwa ri wikinya 2032 aini a gospel gicunji kinene ri magakorwo mena makanitha o mundu atuika famous akahingura kanitha tiga riu urakora nginya anake anina airetu mundu to ni ahunjia online arafu ndiramenya kana TikTok yarehirwo guka gutuma mundu amenye obwaki-ini wake aria ukinyite urakorwo mundu ahunjia TikTok thiko igiri okena kanitha ni apostle so mundu uyu gutire korwe nayo ya ngai ni kwita eita na mwito wake hindi oka haria ni maugure igoro gospel artist gukorwo makihingura makanitha ri tondu wa influence andu na rwimbo ri wese ri ukota ku maintain kanitha na rwimbo kanitha ndungimitoria na rwimbo wabe umenye uguo ndungitoria kanitha na rwimbo you must have a calling ati wewe na mwito wa ngai ona rio tagakokina andu ni magakoma ikuhunji magiguthikiriria andu ingi manambia na guku mbere mari aini anene magoka makambia makanitha ri ni maturitie makanitha mana the grace ya atiriri hindi ya maithe wini wari kutene ngugitira wi guku thaici rona Essy na karumbo ka hiti mieri iri 3 mweri wa kana guti mundu ramenya guka nake mundu from no ina kirumbo giake gitagamenyeka nginya kirauga atia gioka kiahura rumbo rwaku iguru na rwatuika we nduraiguika ringi ni ukuyuri acirika ri makahota gukiririria ri makaigua atiriri Essy watu inagira ni kurira muhoko runguru wa maruri miaka tondi ni magakoma makenda guthikiriria ni ubati kuyuria maundu mau ni ukoraga atiriri ni undu wa makanitha oria maingihire andu ni mahingurire kanitha muno we urako ukoiga ni ngai ma urona nyumba yothe yakitwo na ina itamba haria mbere na hena giti kia muhunjio gatwe no kanitha kwi andu mahingurite ci biacara ciao kugo niko no tiganu wa guthi nyumba ya biacara na niko no tiganu wa guthi kanitha we thire kohera ngai nyumba ya biacara mundu arakohera kuri kugaithagia roho ria winaguo enaguo we mwenyewe nake uthire kanitha ri gaithagia roho wa ngai uria wa mutungatiri uria ngai tonda kia gitendo etigiirie ega so niwe komenyaga atiriri mundu anyumite thutha roho wake ni uriku tariu ri na ndinda kwerekera njira icio muno no na ndo ya hurwo mwe andu ahurwo mweri he mundu ria kunjira atiriri ndathire kanitha ina ndakora ng'ania ri ni wahurwo mweri ni mundu rume na pastor ucio ni ngi na ki ni wamenya niguo no we no guruki waku wa saitani na nduri ngi waroko kanitha yo rucio wa mithie niki kiratuma we wiciria ati ngai ni agoka gucerera wi kuu niki gutuma hakize kusikire mentality ati mundu ni akunyumba moko na hoera ri ni akugeithia roho mwega mundu agagaira mwandu kire na kiguo mugundo uria winaguo niguo kagaira ciana ciaku ndukamera ati tondu mugundo wang'ania ni munene muno reke tumuthia thie na hu nigetho magaire mundu agaithagirio ni mundu kire riu uhoro uyu wa sex umite gutorona riu ri angikocio ni kwina mundu ngidaigura kiuga ati ona ngari ci cia thuri ni kwende imenyererwo muno cia thuri aici ngari ciko cimarunjing magithi na barabara nginya ngari-ini akirima weka ite ndakore ndeto cia ngari ndakorire kina-ini uguo nangikwira uhoro wa na ni ya mutungatiri fulani ngenda gukwira atiriri thaici ndakwira
sex ri urese managina weru nginya uko bara no ngenda kumenya he andu tuthia mahoya gathaka tuhithaga fulani andu acio matiaga na hindi mwe ndirathi hau kuhoya ndeci ngome kamutini ke hau ndakora haihurite CD ta cirari ciira ta ithatu guo ndeyuria atiriri mundu rokite gukoma haha ni huthire CD icio ne huthire ndiraciaragi wona kamuteithio ni handu ha guikara guika atia na kiwanja kitu kiu atiriri kiwanja gikiri nikio kiwanja kire tuhoyagira no thaitu rathi wakora kundu kukuhurite mibira ngeyuria atiriri handu haha ni barabara to ni haha thika rudi uguo ukete koguo ni barabara guti mundu tarona haha ni barabara githaka kiu kuria kwi manyumba matari mariku manyumba ndakwiririe hau ngiona tani tari manyumba moru muno matari manyumba mega no we ni warutu kuria warutu ona ndiuragia ona muhiki uria ukire gukomio ni mundu nyekini okauma na gacukari giko ikirie weru aragacukara kamukome no nginyo ngikona eno yagite bata waku muno we ona ciari yaku wega aku ni matangia guciarire tondu we yagira bata wathi wakomio kanyekini wata muro ni mundu eigania ko mundu akota kurihira rumu mugakome nake ndakota gukuhegia kuria na ndakota gukuhunia ate gutone mukaa mwega mwambe murie muhune nigetha muthirumu muria honu na mwike ndetore hagirire na njira ya mutugo ni atige kwenda gukoma nawe ona we tiga gwitua mundu desperate tuna hike na ona makihuthirwo uru thaici ngugitura huthirwo ni gwikua wana akora mundu ni akwira ndagika cigana ona Essy rito ni akuthautia kiero na nyondo we ni ukirie ta mundu mukiguo haria hothe arikorwo ri hau ni ho ari gutindikira tana kwa ndi ndana muhiki agikoma nake uguo ndiroreire ngionaga ko ndikugweta ni andaka amenye ni kuno tondu murata akona ndikwenda kumwe balance na ndari yari andu ni mekumenya no twari nake hindi tukamugweta ritwa ona ndingimugweta na ndigukwira ni ha muhiki ucio ni murata wakwa na ni akomirwo nake uguo ndiroreire no mundu uyu ri arecia we ni sex yareka hakiri ciake ciria ati ni sex ndireka ti sex yareka ni waganu mundu to ni akuhutirie na kwerekeria hindi marahiyukaniria handu nja kana ku ni handu tuikarite uguo nyumba ero atiriri ki o hau ndaike yo ri aja kani ndingia gukimuhe nima ona kumuhe ti thina no ni tige gutuika riu ati ningi ati sex riu ningi anikirwo ta mbembe ciraroka guthio ati ungicianika haha utinde ukiriira nyeni ndeke undu uyu ngikoni undu mwega ureka reke nawe thiu wike ndio kenereire tikuga ati na hindio ati riu ndenda wone guruki atiriri ati riu mekanite gurundi marorete uguo ri kana ona mahota matingihota maro we bari ho magika no riu ndigwitua ndi thimu-ini ngugika atia we no igua makithie no ndu ni akwa tiga ko kandona ni mareko ndakiona uria kureko no riu ri ni ngugitua ni ndie ndi busy kakimera reke itwe gikiate tukiinuke tondu riri kwindi handu rathomete mandiko mauga atiri ni gukage na ng'aragu ya muthemba na ti irio ng'aragu nene ya muthemba na ti irio ona ti ya mai ni ng'aragu ya ndu kugia waganu ni ta waganu ri wiku atiriri we wanyitwo ni kiundu giaku kia ni kimukio giaku nduri handu tangita muriro ona nduri handu tangita muriro don't care about anything ona hindu ndukwenda gutumira mubiro ona ndukwenda gutumira ki ona ndukwenda atia kana atia we raigua ati warike na mundu arike giko kinu guiga haya ni atia guikaga mundu ina meciria matheru ni acoka gwicokera no mundu meciria megikoiga ngai ndakwa tutamuranire hau bara ni majiguite wega ti wega kuiguaga we ni ungomora guthumbura ni meciria ma shaitani makuharukite ugatuika we riu njira iria werekeire ni njira cia waganu Kiurini atiri kari kari kyo kuna masupagonoria andu othe they are having on atumiro kuragitwikire nginya atumia manyitana cia manga mathie nako marikia kuma nathi gwetha arume na kubu uguo na warume manyitana magathi Mombatha magathi gwetha hiki kari ki ng'aragu kirekereirio kia muthemba ndiki ng'aragu iko kia muthemba na riu ndakwiri ati rona ningi influence ni kindu kiru mundu ni undu mundu ni enda gutamburwo ni areka tang'ani ari no nginya eke take nigetha ndakaiga tugakurubu karia mathiaga kana koneke kimwandu bwaki kana oneke kimundu gitareciria we tondå ngä no maramä wewe må kä guo ta atä a gå ikara ona gå kä reherwo akero ari maukire mundu na wake na makua mundu extra tondå makå we ndå hota gwä tetera mundu mani ndå rä kä ndå nä å kwä rwo guo no nä kå reherwo wareherwo ni undu niwenda gwitua njamba na kuonia andu aya we nduri mwaganu na maundu maku ti mawaganu na mithire yaku ti waganu no ndu we ni wiingiranirie na gikundi kia andu waganu no nginya urika maundu mari andu amari kwira wike ni undu ni winyitanirie nao na nduri hindi uri makana nduri hindi uri mamuka undu mwega rete riu urika nigetha utamburwo no thamiri yaku ta mundu rithi gucirithie ne kwire ai handu haho na tigo the same thing we na atumia ndio mareka uguo ri meka makenda kuiganithia no mutumia ngura hindi ciothe ararikiriria sexini rimwe ni arikagiriria ri wendo titumia ingi atethia to ni eka sexy
akauma hau ati no gutamurwa atamurirwo kwi marikagiria wendo ukona mundu ucio mwabagia muri arata mukarikia wendo kwi attachment yukaga hindi andu magia ma have sex kwanza iyo riu itari ya mubira ni njoru muno tondu mundu uyu muonana mwiri kwa mwiri ni kuri na kigongona kihandaga thiini wanyu ati ni mwakoma na mbica ndukahota kumiheria mundu muraheanite gitio ni githiragira uriri hau mwakomeire uri riu ndiona kahari ndingimuona ringi riu ndimuonaga kahari we riu we tufati gwika uria ndenda niguo tufati wike na uria we urenda niguo fati njike ni kwage na attachment ati ni mwaharukana ni maingirana na gutire hindi gukari basi mutiekire uguo so hindi mutumia harukana na mundu athia komwo nake akenio aigua wega ekagira mentality ria kurathini wake ni love na ona ko mundu mendera mwenda we ni amwendaga riu ni amwenda riu gutira makani weka ni wanyenda kandu wanyenda we ni ndakwenda tondu twaharukana na twa break covenant kiundu kira kirari ha mbere gitu kira yani getako kavel yani ni tari nitakate inire iratugiragiriria nigetha tukona mihaka ati ndikinyete na guku nawe ndukite na guku ni ehera so hindi ndathi ndaigua hakiri cia mutumia ria komete uguo arikia sex ni iririkanaga uria iguire ne siririkanaga atari kwa murwaru atari ko hakiri cia mutumia na mutumia no ukome nake akomene nginya tene na tene akwe mutumia ungikoma nake akwende nginya tene na tene atona mungikaga kugia ndugu mwacemania nake ona mwe mugutamurana to hakiri ciake ni cieciririe kimenyana nima ndakomia na ng'ani na ngigwa kaundu kega muno no na thaici no nyende gucokera ni hakiri cia mwirire no kwi mundu no ukore mutumia akwendete muno mwakinya urire wage kumusatisfy hakiri ni ciake cithimwire na ndanakena uri muhutagia ni ndi muno gure Kenya mbengome aitha ng'ania ngai nikakuhe rucio ukwirwo rucio ru hindi agatuika biu ni enda gukuhe kiama ugakora ni arario ni mutwe uguo wetha sex mieri iri ukore mundu ucio ni wa muboire wageri gwetha mutumia ucio ramuhe gia kuria gia kunywa gutiri kindu ramuma ugetha gara kuma sex niki meciria make ni mamwirire wendwa muiganiri ogo niguo guthia riu tugwika atia riu because it is every ndakwira atiriri wathie ngari ni taru uratwirire mundu akora ngari rugamite barabara tia guthi kugeithia mundu wathi kugeithia mundu na no ukome runjingi no ko ngari ni tiro na hau tau na hare no na ha OKU wa ikurukari hau hena kawanja keho katako kaundi akwira no gatari ko kakarorito kawanja karari kega muno andu matete mathite guthaithira ngai thaici gatuitwo uthio kokora ngari cingirite uguo muthenya cikoragwo mahoya nyingi ni ikoragwo nyingi no ndicitetere nyingi ikoragwo mahoya no utuko ni ndigago ni ndirahetuka hu na ngari nyumite thika thaithe tungirigone guti mundu ngihoera hau utuko hau ndungihoera utuko handu wero huo na hindo ona muthenya ungiikara ukamenya kugwa nio matuthahagiria ha nikio ona handu urahoya ngai mweri wa mbere mieri iri ndaroka tondu ni matuthahirie nginya kuria tuhoyagira na githaka kiu ni kiri kundu kungi na kuki mahuti ni kine na githiite na kuria he handu he mahuti ukarigwo atiriri makiagire guthina kuria mahuti ni magiukire ha tugitagira ngai witu niho mapakite ngari kana ni hau nginya hau nja nginya haha nja njurite we mura have sex nduraigua ruhuo dina tondu kiruhuo no kirariuka maundu mau marekika ndakwa ndwiciragia we ukoragwo wina bata na urikie undu uria ureka atia we uraigua we ndungi imagine tungikora ndu ucio nginya ugerige kumera atiriri motitige ko muri tucio no igwa yakorirwo ni thigari ya mera wacha ni tubarize ucio urekaga ati thika rundire augire reke itwa petore ti undu ngihota kweheria meciri ati instantly ati ndungiheria ni mambe marikie mathio nao riu mundu arikana na tugwikaga ati haha arikitie undu ucio na kenda kwati ndigi sex kihoge ukite riu ona kwina kiroge ya sex giukite ngoma no gacoka kona ati ni kwina andu angi nao arume magite matharau ira ndahitukia andu ngina ndaturwo muno mundume akarathimwo ni ngai na hakiri na mwiri akarathimwo na mbeca mundume muthaka muno no umwiriririe uguo yani ki mundume ndonaga uguo na ki mundu ngiririria kikarathimwo ni ngai na mbia ikarathimwo na ngai ni ngai na mwiri na ikarathimwo na mwihumbire to kirari smart muno no kiukire ki mundume kiukira nducie kanua kiratumire ndikimene taki akira na mutumia ahetukite ukigatire ni ure ni mundu maracukaga no watuika interest na rugano nginya ukona na urugame hau weyo ithie thimu ya mahini geto thikirie ndo cire maraiga rugano gaka haria mwambanirie na kuri ni gacamire muno na kimundu megikiri haria marariria rikiraiga muno ikaga ni huyo acha nikuonyeshe kwanza huyo ni mutaro na muhiki areta mutaro hakiti kwa iranyonirie ngai arathimite mundu me na iro iria ingi ciothe akamuma hakiri kuo guti muhiki ukenda nginya guturania na mundu me toyo ndenda gukuria atiriri mundu ucio wetire mutaro ri
Dina mene muikire kure tiru mutaro no de uri atiri ogikone kabisa ta kwa karero rero na kimundu ta giki ngore kiugo gu na kimundu iki nirona ni kirathimito ni Ngai na indo ringi ciothe no Ngai agakiuma hakiri te uri kone ni kimundu iki gwitaga uguo ri no nyende kumenya atiriri kira ucimbite ri tondu menye ogikorwo mutumia Ngai ni amuya hinya wa guciara mwana na mwana ni munene gukira muti niguo kiugo kia mwana kigika na mwiri wa mwana ni munene gukira muti wa mundu Ngai agatuma mwiri Ngai agatuma ugie kana ka mbere ga keri ga gatatu ona ukagia twana tutano na agatuma mwiri ucio ucokane toria watariĩ tene ni ngurigwo we kari gabenjo Ngai akunengerire ati kabenjo gaka haria karingira no nginya karigwa marima mani manene ni ndiaturirwo mundu cigo icio no koti ndiakiriwo ndigwe mundu ucio ni andura tondu mia ndanera mutumia ucio wega ona ko ni bisa ringi arakiona na ndekire ndira ta hiki tukoragwo twiciriti mundu ni anyendete tondu ndakoma nake kumbe hakiri-ini ciake ndi akoragwo na mentality ya ati mundu uyu tondu na muiki cio ngikimenya ringi mundu meta wake no ngikiuga cigo icio ni akumumena muno no amumena na njira tari ya kihoto tondu riri wewe wikirite ku mundu akwendete muno wewe urera mwendanite na mundu muno no maundu mari araria kuni kuni na mundu uria akoma nawe ri oka ukuhuthira wewe tissue niguo aroka akuhuthira wewe kindu gia kuhuthirwo arikie nawe akuhe mbeca to mundu mecio wa murore na mbeca arahuthira mbeca ciake guthimaga uriku wa mitaro no amuheire wira guthia akiroraga no akuheire we ni urorio ndogecokie no akuheire wira guthia ukithima marima maria mariku na maria marira maria maceke na maria ningi ni urakuhe ruthoro gucama ciothe nigetha umenye ni mwega ningi tugire atiriri mbuciri ciothe ciendagio nyama utiganu ni mirugire kwe nyama ungiria kurugitwo guku uthio mirie the same nyama irugitwo uguo handu hangi the same irugitwo handu hangi variety yani icio variety testi ya nyama eno ri iri cenjia ni murugi iri cenjia ni murugi kugo we okoro oi ati mutaro wingagirwo ona mundu kuroga iguru ndukigerie na mwena ungi woneka ningi no kona mundu cirari ugu Ngai ukimurathimite na kiga kinini nige mundu rathimite na kiga kinini na tondu wathe ti kwiremwo ri ndamenyo na kirabati gukena no kirabati gukenia mundu ringi riu tugwika atari you know what do we do I korwo uniga atari tukirohoro igispagonoria ri iyo ni njema yaku andu ni makoto makena kimwiri maita maingi na njira nene muno na ogu turiga ginya andu maraima nje hiko na tugwika atari nigetha roho uyu reduce what do we do because riu ni turamaka thaisi ri ona ugithina farafara andu marakimenyera muno mundu muhutu ri ndungimuonia irio ni irio ucoke mwire ndagacirie ngumera andu ni mariane piyo aria mararia ni mariane piyo no at least geria kuigitira na ogikorwo ndu wi mundu kwa kaida akawe kwa ogikorwo ndu wi mundu ati mwacemania ta utondu dating site twaingihire urakwa mundu akwira ire to ni kimundu na turaruta ni dating site tiga kwamba gutengera guthi gukoma na mundu tondu wi mundu cio kiria ata gutigira murimu gutura ugeragia kuhonia haho karemwo na tondu we ndikwira irio ni irio na njoke ngwira irio kaindu kagerie kuria ciina thumu mundu amenyaga irio ciina thumu akua ria ifiu na muriane piu no ukiria na wewe yende riu aria tukinyite ngugi ni ndi yende it doesn't matter niki mundu aranjira Kenya mbe ndi yende tuthie check up cia kirema ri tuthike twetere ginya muthokiro murimu kana gwika atia no indo raigwa kurera kwina spagonoria ri niguo riu waganu wongererekeire muno no torokoraga haria handikitwo usikonjoe hapa wote wanakojoa riu andu marenda kumenya kwina gonoria marwara niguo andu marenda kumenya mundu ni kapost na keno blog kapost ati ama ni serikali inatuambia tusifanye hii kitu ama ni serikali ya Ruto imeokoka sana inataka tusifanye hii kitu ona hii ni maberie gwetha itheru undu wothe urokiro itheru undu wothe uthukagio ni itheru he mundu eri na ndiamwe atiriri muthiki wothe wakagwo ni itheru nduturaga muthiki wothe wakagwo ni itheru nduturaga ni undu hindi itheru riri riu uri umwe gatuika serious hau no itheru rigathirira no undu wambirio ni mundu serious ungirehero itheru ni hotaga gutura wape menye mundu uroka kwira andu ati no ko ni kimurimu kirehetwo ni thirikari iratuhenia ati nigetha twage kwagana ri we andika no akirite gwake nyumba uguo mena muka kana no konda higanite kada kite ndu ngi wothe ri we kirithie nyumba uguo ndai hande gucemania na murimo we wahenerio wathi wagana ndu no rakigwo ndu makiwa na no kwaga no kuraga nako kai matararwara we uri expecting ona inde ngorora gonoria njuke ndingira mundu wothe ati ukaone ni ndwarire riu ni ritho ati riguthira ngikuonia ni ukarwara no gakira tukonaga ogithwo kana ugatinda wihingirite hona gindu wikirima na tikirema uri ringi ni murimu kuhatiriirie kana gwa kinagia ni ndathire gicagi na tigicagi uri waka murimu akatari wamenya ni gukuita ngihingira nyumba no ni mirimu ya giconoko ini we so ndatungikane atiriri
ni twambe tunyihie waganu ona ko ni ukwagana to ndikwira utie kwagana tondu ona hindi uraganite ni ndirakwirite ukagane nyihia na wiyende nyihia waganu ucoke we wiyende umenye ati riu undu-ini ndi thiini waguo nie ni ndiregitira nie mwenyewe riu njonaga atiriri ungithie tauni ri uthite tauni uguo ri kugambe tuona kana ngari ya hura kuguru wona mundu wothe tharite turaga gwithara ni kiria tuigua kwina murimu andu metereire makue kana aria angi marware riu wambie gupostwo no ato postaga mbica iria irathie viral metereire to post uguo tuge ng'ania na ng'ania ni marwarite gonoria hau no ndu riu kiri ni atiri kwina mutumia ringi uraturira tha iciko na ringi na muthuri na ni ri partner wake ni magaja yake hiko atasaja time bati kuhandwa atia partner to cizo no agikurehere na murimu ni kumwira atiri ndaiga oha njugire mundu eyende oko ni muthuri waku na ni magaja muno ni ona ndingiguteithia atia ngure CD no menyo guti kindu giko ki embarrassment gigituma cokio kwanyita kunengea muthuri waku CD ekire muthuri waku kuikitie gutire kindu mutumia mundume angi challenge mutumia nake kana mutumia challenge mundume nake utakumunengere CD ati wire muthuri ukuikitie tukoma nawe na mubira undu ucio muthuri ni wethere mutumia mahitia hau na mwena mucokie kwao na gwe mutumia uyu arahura umaraya riu ona ndukoro muthuri urahuraga we uraigua urahura umaraya na ajiri kuma muthuri koma nake na mibira niko nani we ne thianja wambe benya muthuri agitharia ndoneka we utharia mutumia atharia ni gutwikaga utharia ona biblia-ini ati andu erago muthuri ni atharagia ni ndinda no ko heo ni ndirigicemania naho ndindaigua hande muthuri we ataragithia utharia mutumia niwe witagwo githaria tono batie gutharia kana gugiaka ni kwira mundu ati we hoya Ngai ugicoke ko ni gugitikira na ni wakimenya githia na wana munyite na evidence igana na mwire ndi kuma umuthi ora kayo kigura icio cia tumia yo gagikagira no ndigua no mamenyaga ni fact na wekira ati no ari menya ekumenya atia mundume ari kigua hau tigo ni igua ni aranyitwo aigwe ru handu akunyitwo ni gucira ide aracira CD cio thikire nyoroku kana CD cio thikire nyoroku so ningira mundu atiri ndeke itwambe ona we muthuri ona ko ni uthiaga nje nyihia guthie to nginya enda family yaku ni ndaigire atiri na kono kubana ubanaga we yendete na wendete family yaku na ni ngenagira muthuri wothe ubana nako ati ni kana tondu anyona ni nyendete family yaku ai mundu ucio ni angenagia tondu ni ramigitira ona mundu thiaga kwira ati ya ukari nyina ng'ania ndangimenya katugothare ndaika to ndigoda inuka gwakwa mundu ucio ungi munogu ekinyithia nyumba koragwo kumbe ni gatoro karia ga sex kanyita mundu arikia no are yani ona muthuri ati oka gwakwa ndugu ambia gucunga ni sex we wiciragia ati ni kunoga ndiraiga ni yothe ko na gete genuine no ko ungi okaga no githitie gekirithio go no ni gatoro keho kanyita mundu after sex tondu hari aheo sex ya ndaika 20 gate ihenya we ni aita kugu ni anogoka meciria akinye nyumba ni kia gwika weteiro ke hau mutheke angiona mikaga ringi akambia gucunga hau gitithio ndimenya kura kaima katoro kathia ata ithaa rimwe wetumio kona makiambi guthimira thuri ndauga ti yothe no kuri onao ona ni mwenyewe ndogoka na nyita gatoro kau uti mundu katanginyita ona tumia ni manyitagwo niko ukwa kunyitwo niki na gutire guita kwa mundu mena kwa mutumia yothe ni manogokire ithuothe ni kunogoka tunogokete kuna mutumia anagokaga yuko nogoka na gatoro kau nake mutumia wake na atiri acereirwo agiuka aigua igate ndio kunogoka oka kamunyito ndaika cigana ona gacoka unfortunately gagaithira ni kamu ni uri hinya wauma we thiini waku riu hau no iguagira ni undu abata ona no gagukore ngari ni wambe uge ndakinya muciro ndona ngitini no reke nyambe ngome anja wakwa ni mikoroka ndoro ta iti riu rekire kigire atiri ona nakawaganu kangi gathuri akorwa miaka 63 guthina rugongo tuthuri maratengeria iritu muno we ni rwatukana gathuri ta kau tuthuri turu muno ni ndiretekira gukoma nako kana ko approach ni ndira kurwa gukoma nako no gukwa approach twikuo twaganu muno tuikara uguo twicirite atiri na muthuri uyu ringire ona ndari kuhota ti gukuhota ni waganu tuthuri twiho ukoraga kitu gathuri gakari no ringiri tutuagira no ndiki muthuri uyu ngugiri ena mutumia ko muthuri na miaka 65 hera mutumia wake na ke 60 kana ringi 50 hau uguo 60 kuri nginya tigire maundu maya niguo njiguaga andu amagikinya miaka eno ri mwiri wa mutumia niguo thia wambitie kunogio ni sex niguo ambagia guthaya tene muthuri wa mutigona mayu muthuri esiri anyita kairitu undu ya gwika nako ni gukuhota gwakenia mau ni mecire maramwira no kiga giake tihota gukenia kairitu gaka arithie theki eguthie the ndawa athia nywe tukwiraga tukuganagira uria tuguguta murai
Ni tukwiraga mundu. Kwani maingi kunyita kujoguo ginya. Ginya kara kunia ka guku. Waraga kara kunyita guo. Wara mukunjo ri. Na mukunja no ngikunjo ngi. Ukona ni kai ni. Nino nguta murio make. Ni watungana kamwe. Ni ndunganite natuo. No kwigana karega. Ni ukwira atia? Kaje ni ke ngwire matata urohe ma ungihe uguo maingi kunjo guo kunje ukamuria ati ngai mana uhotera no igomerire ni njeragie ni kuona ni ndabatara njamba karau wira-ini to mundu ndabatara njamba karau kigwa ko wese hau ni akuraga kageria guthima muthungu kamuria ringi na miaka igero kaigwa ndi na 65 na 70 ukeyuria atiriri mundu ni kikingi angihuthira to hinya uri naguo ni rona biu ndungikuigana uguo arakwiganira ni gukukunja na ni mane gukunja to no kone ndamakia tuguru magai tucokia kuhaha uguo oyo uguo agakuiga kahuru baro style akoiga kahuru baro ri kuri no ndaiga gukunja kuria aiga gukunja ku ucio ni ndaka cigana ugakahe ringi kadurika ugakarwa wega mundu kuringana hinya wake wa mwiri na uria hana ukora muthuri ngiri ndaka nyingi no ndaka 5 kana ndaka 10 ni akuhota kwambiriria ringi ningi twambie game ino ringi tondu ni ngiri mundu munini ri ndigukigania kau kamwe niguo nigubatara kangi ni akuhota guthira round tu ndangithira match uri koraga mundu uyu uri ona ni tondu oneno ni akuhumbite bro rio ni kwaka no tondu ni igwa riu ni era na muire tu ni munini na ni arabatara sex na sex ira arabatara ri no ginya boost hinya wayo akathie getha dawa nituto turaigwa atiriri muthuri wa miaka 70 akorwa kwire rumu na muire tu wa miaka 22 tondu athire kwengera ihenya ritaithia ya rika riake athire semania na mundu wi ihenya athie tu mwenyeri ahuthira ndawa cia gutengera na goka ire tu ri kaigwa ihenya riro rathiritiria rika riaku ora tirika ria mwana ke riu ni ukiririe speed muitu nake akarega akanoga niki gutuma muthuri cege kuhura ngoro akue tuthuri mutitie kuhuthira ndawa mundu ni ine na kiheo giake kiria ngai amu na kono weherete ligi ni tikira ira mundu atiriri ni ri ndingikuigania twiri no kau kamwe ni ngwirutaniria ono koroge gwiko kario kani mwetikani ana kau kamwe ni ngwirutaniria ni ngwirutaniria riri ngukenie no ni kaiu no ai tore makoma githina mundu metori makoma expect ati bathi gukena asa makoma kienda mbeca no ni undu ni kahiga ndathia getha kahiga kangi ga kumurikiria thina wake no tondu ni keganire mwegano niguo rituma kaitu kamwe ithe ndonjeri ni kuigania we madam ndikwenda kumugweta ni murata kwa murekirio guo i mathi na muthuri rumu muthuri ni mukuru ri madam we gikara wegeterire mundu aingira ri ati madam we kimwira ati reke jikuruke ngwicire metindikite gitanda-ini muno akimwa reke jikuruke handini riu eherere gitanda aikare yani reke jikare wega ogwa thire guikara wega muthuri amwe ni ndarikia anjira gona ndamenyire aingirire ha ndoi kana ingirite gatagati ga ciero kana akorigwa kinya bururi wa kana akirire weru-ini ta Israeli tandatharira kora ndamenya hari ingirire tondu njiri atiriri ndamuragia we ndunaigua kana kaingirire akanjira ni ndina kaigua ati akwirire weru tandatharira kora uweri ni kwathirira muitu in fact ndamenya hari muthuri ucio ingirire tondu njiraga atiriri tondu mathire riu ri ni urakwe story no ra story ona adiga riri muthuri ucio mari ndugu makoretwo moyana ni ndugu marage kuri ni rita ria mbere menya kathuri gaka kena bia rekenda gospel kena bia na kathuri gaka ri kena family kugo thina sara gabati gukoroke nyumba ku thaire magikomani nake muthenya mwitu njira atiri ukaundu are hana ndiko nginya kwa gweta to nginya muthuri ucio no amenye na no kone roragira YouTube twiragira nda ingi ukaundu are hana ai tugurwo kanyama tugitukigurwo nyama riu ni ndatora muiritu uyu kigurwo nyama kigurwo soda kibura current yehu ningi asoda ngia bigo nyongira muiritu ati wethi iyo no kono ithari mweri nini ngugwetere ndingia mutigira ri murata wakwa ngire weka mathabu ko na game ino ndi thitha ndamenya gatiriri u ni mundu munogeru thabari wina miaka 90 muthiri ucio ni ari angite cumbi na miaka 90 ndakinyitie we no ndari ari around 70 something riu ni ndarangona atiriri game ino nakoma mathaka wega tuco twiri anyamu ndengikiria ithari mwe tondu akirora muiritu na ngakirora ki na mwitu ni ndamenya nake akitiri sex ni si mbeca-ini iria kwirirwo we ndukumukani umwira tige waganu kama kiri kanene meguthi gukomania ni manjite kani ndero ukatoka urirwo nyama no gathie kukia guthi niki ndero atiri ni mundu na ni murata wakwa Essy ukaidi na muthuri anyenda na njiro thina murata wakwa ucio ndijitaga Essy tukagurwo nyama no kaida gathia nguwe ni ndauma thutha tukarie nyama to twathi kuria nyama ri
kumbe nä mekå kanä no marakendekania message å må thä no nginya å he maitå nä å kå he å må thä te maitå ta må ndå maitå maitå nä å kå he gathiä rä magä thiä we ndå kå makania å mere mahonoke niä ndäramera mahonoke kaä niä ndä nohonokie ndä ahonokania niä tigahonoke nyuä te thutha wa Kristo kandä no ngä na we tu ora ifact bandä ko baigä ati mwathani we wä thuragä ra andå ake we tuyo bathure niä ndä ramå thurä ndä må twarä ingä må twarä ya gå te å kwatä mwathani arathuranä tie mbeå ici ä no nä ya gå te nä no nä ya kå iga ici iratetwo nani njoä ngä coka tarä we ngå ria atä rä rä å ngä tå gana må ndå tarä u å ngä tå gana niä ngä thiä rå njina må hiki ndå ngä ngania å njä nä må honoku he kä ndå gä kwathi kå hå thä ra aca wä må ndå må gima nä we nä wä hia å reka niä kandä ho ndirikanagia andå mehia ndingĩririkania mũndũ atĩ nĩ ũrehia na ndå kä roho må theru na niĩ ti niĩ ndå wangia ndå kä ndå gä kwathi kå hå thä ra na niĩ ndirĩ må rĩithia wa andå atä ndĩrĩithagĩria andå atä mwathani nĩ ngå rĩithĩtie ngũgĩ na ndananjigua mwathani må hå re aca mundu ni mugima we iko rio kwenda ni kugeithia wega ona musara ukarihwo wi ika twakinya kora ndikero atiri ona ni watetagira ngugi wakara njoka ati uongeroka musara gake mundu yakainia yake koguo ndi ukureka thie ndute wira gukwira ngugi waiguo guthi kunogoka thie mwana witu no kimenya kwina muri ngwa gukwira ni gukwira ona i ona ndungira karia tiga ndagakona hiki ndamugire ndimwikete na ni mwanake na ni abatara gugikana nie kumugire ndimwike atia anjira ati ni wakingiria ukage ukaheaga ndiria nenda kuheo ri ni ndirioneka wenda gukura iro bida kuria na kuria kungi ni ona mihungu tuko ni nyingihitie njoke ni ndamugiria mundu igikania no kana karia kuma miaka 3 nginya ha 17 ona ga 17 tigana kona kotikana nginya ha 16 turageria kumera atiriri giko wahota gweterera uhike kana uhikanie ni wega muno mundu mugima na ti virgin ati ndimukana nginya ni kayo ngikania mundu ngiajikwira mundu ati kigwa giko gikero na ni ahimbitire muri akimenya kigwa giko na sukari ati mwirage ati uyu ngihimbita kigwa kia kima au ni ururu ati mundu ngitikira ningi ngurire atiriri mundu akumenya thaburia ni ya kurugira na kirene gia gwithambira ndangithi gwithambira thaburia ndangitikira mundu ri amenya difference mamenyire ati haria ni hari murio no nginya mawethe niguo kurika gathuri gaka ni maingirire ona mbere ukinyite hau uguo ri hena mundu ndoni akiuga atiriri tiga gutinda ukirumirira pastor muhiki ukimurumirira anointing ndirugamagia sex gutire anointing yana tuma kiga kia muhunjia kege kurugama gutokera ringi gutire anointing yana tuma kiga kia muhunjia kege kurugama muhonoku kana atari muhonoku muhonoku kana atari muhonoku mundu ni mundu na muhunjia atuikaga muhunjia hindi na nguone na kara hindi ria enjaga akoragwo mundurume ota uria mundu muthingu na mundu mwaganu othe maruta nguo makwa mari andu riu ati mundu rugime ungisema na muhunjia riu na harutite nguo athite gubara we na umenye muhunjia onake no ige baby na kam hata kam kwani kuna shida kwani kuna shida kiga te pastor aje kiga baby na kam ana kam we ungigwa kwanyitana kugora orogo tuigwa akiuga haleluya rogo iga na kam ungetha ngai umwage na ikokora Tingetha ngai ndimwage wathe witu wothe umbagirwo ni nguo wathe tikwirevo thaici uguo ni hana ungiruta nguo ingiruta nguo ungimenya ni mundu wanja aruta nguo rabatara gukoma nake tikuga ati riu ati ni tata Essy ko hindi ndatuika muhiki wenda gukoma nani ndwikania airitu aria mathia akohorwo ni mutungatiri nguo o ahoreire arahoerwo ki akihoerwo kana agikate ekuohorwo ati akihoerwo ni haiguite Jesu athi akihoraga atumia nguo akimahutagia nyondo to kira kwate ithuothe gospel turumagire a Kristo ni haiguite Jesu akihoraire na giturana maritha mu magindarira na Miriam ri niko aiguire ati mwathani na ni onaga mari na nyondo tiku ati nyondo cia mera twato ithu hindi ya generation itu nyondo ciari kuo nyondo ciari kuo na tene tuthikera gwate ni hindi cioka kai mwathani we ndari na maitho ndonaga ni aiguire ati ni athi akimahutagia nyondo ciao akimahutagia ciĩga ciao cia thiri ni makirwaraga no mwathani ndari handu eragwo amahutagia we gukorumire the true gospel of Christ ne ngorigwo we muhunjio kwirire ati reke njigire kiga giaku haha hutie na njike anointing nigetha ugie mwana ne ngorigwo guko kuu gwake ni kiama kiriku kungika gutari kuo kuringe kiama hindi hana turaga tai na mwana tondu moko makirio kuo ona eri gwake kuiganu na ke gwake ndu wa anointing yake kuhutia kiga kiu na kigie mwana kiagire kuhutio niki no ni andu marenda
waganu niguo mara embrace gukira the true gospel of Christ tau nie nyenaga andu magitinda ha makindwira cira cibaragia atia wi munanu kanua we wendete sexy wendaga nyendeke nike hujura haita kwa nyuga gauka kuhunjia wendeke no na ni njurie ri mundu urera ni endete sexy ni mwana kana ni mundu mugima ndeta ciana icio ithatu no cigite na ndicigite ndi mutamure wega cikoka na igaciarwo riu we uroka kunjira ati nie ndwendete sex ona mundu aki mukuri no iki kiendete waganu mundu kira giendete cia waganu no mundu wendete sex no thoire tigane akiaga no thoire gukira tigane akiaga tondu ri ngugi urakorwo na mundu urenda gutamura ri niwe igirira mundu ugwa kuhenia thiku igiri akwa ni ngukwenda kiki nie na kiherehere giakwa ri ndoya gathimu gakwa ndehura gabica kuria ndehurira mundu cio agakagura guo yakona muhiki ti wa ingenda kwiyigirira no ndungeririe waremwo ni nie wendo hungurithagia mundu wendo tumaga uria nginya wendo no utume uria ni nginya na ngurwe ati urona mundu aragutwara gikoini no we ni urakirita ku ni ndu wa wendo kora mundu akwira ni Essy ni ndecirite ri no ni ndona maica maku ni ndingihotana namo ndaingira online ndakora uria waragie ndona ta weri ta itangikuhota tondu we ona ni inbox yaku ikiyurite arume we ndugerie uremagwo ndugerie we uremagwo tie kuni generalize ati inbox yaku iyurite arume ni mameku tondu ringi kiyura atumia we nduri lesbian ni ndi mera ni ndi wakangore wakangore ni kuga atia wakabocoka uma tinda guy oyo ndo ni wakau ndi mundu straight riu nguria atiriri we ni woka wanduira cira wani generalize na wandu kuringana uria njukire ndaria niguo no we ubati ugerie kana ubati uke unjire riu ubati riu horere uguo ungore kanitha-ini yoko ko ngaruta muthuri kanitha-ini anga nigutura itari tagithiaga nderigite ri nduthia kanitha ugira ki niki we ni ndatigire horo cio no kuna nyona reke ndinde mucie nduthia kanitha ni ndithie ni kwaji gucio mwaka mwerui tutigane na icio riu gathe ni meguthie rojingi na muire gathe ni mathire ngiumera atiri abahiro ni gacoda gaka riu gacoda kwa ndecire gukanyua kahoro makomoka athire hara maingirite hari uguo ndaika yani ona ndaika ithatu magikiingira ngikimahe ndaika cigana ona tondu ndiakima makiuma theru matitinda magithamba ringi no kono magithamba ri ni after no ndaika twendite athirie muhiki ucio ningi mona mumanite thutha ningi mokite ngire muhiki kai wa muma akinjira turikirie ngimuria ndaika cigana kijaya twarikie ni ngukwira ndio muthuri ucio hau asa riu ndagitigwo agiuka riu ria muhiki riu ni ima mbere ni ahiuka mbere tondu rakimenya ndegukira gutinda akioneka na muthuri uyu umenye no mukuru oka ngimuri ai no mwarikie tondu ndakwa kosa ndo ndakinyite nuthu ngiuria atiriri kari kimeka ngicie mwitu ni kuhenia ni muthuri ndaguikara ndaceke ni thiru kai tutigira mbeca cia kuriha biru ki muthuri muhiki mbeca ciake mwamukinyie ngari ni uke riu ndoragia ricoka ria he mucene uyu atiriri ndaika tondu ni gacoda kangi wetirie ona ni thambite riu muhiki kugo ndaika umenye ndaika iria mahuthira no gaciuma ithatu ona ti ithatu no ngemwe to ni thambite na muthuri ni thamba na makigiria na nona ndaika ici na gukiharukia nguo na gugiuka ngimuni ni tarakira ta moni na ndaika 20 hari ona ka distance ga guthie kijeke nguire ni Essy ni ndamakata metha na niki ni ngwira horo tuthuri tutu tunyamu tutu tituo tunyamu tutu tituo ngemuria kari kigwathie akinjira atiriri ni ndathi ni mundu twathaka ni hau ndaika cigana na twaruta nguo muri hai mona ndaika cia guthaka ri guthaka ri ni akinjira ndikimunyita nyite uria andu magithakanagia no ati muhiki aikara gutoru muthuri na ihenya ria gukoma nake aikara guo akigwa ni ahenda hinyo ni uri ndaikarite wega ithi tia giciraidi riu agikare wega kima wacha nikae vizuri uguo athite guikara wega muthuri amuria ona ndarikie maitu gwe njira gatiriri ni Essy ndari gwatiriri maitu ni na ndarikia ngimuria atiri akijeno ni ndageria guthikiria ria kauma ndarigwo no gakoneka ndonya na ndina gakore
na pole ngania ni gukugweta tondu murata wakwa na gukugweta ndu mugwetete ritwa ndi mugweta ni kumura ndambata no ne rugano ni rugano turaririe ni ndu andu angi na ni kwendete muno ndi ndangikugweta ritwa na tondu guti uramenya no na no nitwa kinawe na kamuthe gakurira in fact ndikigura mwaki ne kamuthe bwaki ajira ndi na menya ya kaingira aria gatonya tondi ndathi kumureke njikare wega ajira ni arikia riu ndari amenya kari ciero-ini kana ni gakinyire bururi wa kiraniro to ndakiguire undu ndari ona kanyamu kau ko Kenya ndaiguire haria kauma ko kaiguo gu haria kaingira ndoi ngimana uko ate no uko ne thuria makiona akika mageka atia to ne njiraga atiri ona kanjiraga riu ngumenya naki kana ni anyingirie ngimwa we thikio ro we thati weu na ko thiini akeja oko ni ingirithira gikiguire force ya gukiingira kimana uko ne kajini ugikioneke kana to mundu turo murikithagia wa murikithia kigari kona kigana ndikiga githeru na rike mundu munini horoga gikate tuthuri tukuru athuri acio kurutio o tio tondu riu ri nona undu mena kawaganu no menako ni andu aganu urakora mundu uyu waganu ria enaguo riu ona ni ukirire nginya wa ciana ciake no we hakini ciake iramoni atiriri ni fan mundu wothe uragana oyu waganu ni fan aramenya ni uyu ni fan ni ndiraha akariganirwo atiriri athire gutengera ihenya ritari riake na okai matiko akuhuruka ri urakiro kaigwa makiro kayo ri handu hetagwo na ni hahuruka kamwe hwaini ukaigwa kaya kahurukira mirimani kaya na tito mundu tutari na mbeca ndume na mbeca tondu gwicirie ta muthuri mukuru no anyume na njira ugwa tondu na mbeca ukianjitage maitu we ni kunjira ni ko tungitanira maitu ndingitikira horo ata na mbia akigira ki wigagira mundu ni kiria enakio oko ni muhikire ni wigagira muthuri uramenya ni ukuhikia kana mundu ume gukumba either akumbe wonagete mundu anyumba ni guko ni muthaka nake hikagirie bata wako 1 2 3 kana no muthuri mukuru ngoigira ni getha heke ngugi nike ko akio ngiko ti mbeca aire tu aingio no rona mathiete teorie mwanake unga postete Facebook akagate na nyinyi wa baba tafadhali tunawaomba muache kutuchukulia mademu tunatafuta mademu hakuna tondu wakwa mwitu wa miaka 22 ena mbaba wakwa mwitu wa miaka 26 ena mbaba matireta andu aya nito no matireta responsibility andu aya nini muthuri ena bata uria ne gukuhe mbeca na kuige wega no ndari gukenia ku mwitu araprefer ki mbeca kona kabani kona gaka tondu wina mbeca ri na wina wibugure nginya gakari ni ukuhangira ka benten ni ukuhe ogikono guku gakwa kunjigani ni ngwanga kanyamu kare kagatia kari ngunaga ire kwenda anake magitengera ihenya ritari riao mwanake tiraithi atengera ihenya ritari riake mwanake tiraithi nduiguaga kwirago ukenere withe waku hinde we youth niguo wina hinya no gutikira tumia akoro makiri extreme wonao we na tumia akoro no ukore mundu na extreme no muno ri ni athuri nio mena ni athuri na andu amana kona extreme riu ni andu a marika maku miaka 30 faru gucoka na haha ri acio nao ona wewe mundu munini igwa tau igwa mundu aikora atiri he ni muhiki wakwa ma andu araga mahenya ukaigwa mundu cio neiga mundu cio sex yake iguru ni aramutwara ihenya ri no ucio tinda wahuthirie ucio ni uyuthi wake arahuthira wega ni unini wake arahuthira wega tondu akina hinya na hinya gwikomo nake mundu ni arume kiria mahe hindi gatuika ndu kuri let us conclude less people niki tugie na dignity tugie na gitio onoko no ngwiko ni kiru haria hagirire oko mundu rume ona wetu ungienda gukorwo ati ciana ciaku ikonaga video oirwo na kubara winu yate komete na muhiki ti ungienda ciana ciaku igakorwo guo etha nyumba ikono nginya wagane etha kanyumba turumwo no korwo twabaga respectia mutumia waku teithia mutumia waku tia ukenda tau no turaigwa ndogo ngimarakwira nginya kuma gikomania aria ngimakagwa mai-ini magikomania reke ona ngikako ni ugaku gikana reke wako akwirire nyumba ukomeire handu hega hata ina gitonoko no tuigwa ate ukorirwo na haha nyeki-ini ona tirisi ona ni ona ukurutagwo kiria nyeki na guku thutha yani rigate teithia mundu ucio teithia mundu awinake tiga gukua kwikua wiiki kuwa kwina andu be behind you umenya kwina andu be behind you mangibatara gitio gya kuna ri ugakorwo tariho ni makauga matigatura na giconoko gya tiriri wakuire ukiagana nginya andu aria hatagirire tondu kwanda cene uko makori hau na moragwo makiagana acio muyu tucura iga reke twambe turikie ri akua ikugia giconoko na kwira handu haria te kwagirire okono nginya uigwe fifi ni ndirabatara muikire ndirabatara gukomania
ndukende sex itari na mbeca ndukende sex itari na mbeca ati gukoragwo ati tonu waigua riu no urugamie mundu haria hothe ungikati ungikoma nake okorwo na nyumba na kuria wina kuina mutumia kana nawe muiritu wina nyumba na kuria wina kuina muthu na ni wiguire fifi ni wekendire mundu ndi gukorwo mutigeta ndio uria mwarikanire na kuya andu igua ni maria blood covenant matura ha maira na gati twatiganie na ngani no tuturatuma na thutha ni ndwa blood covenant icio wakoraga okorwo mukomani ethai nyumba tondu cikuo nyumba cia gendi kana ona gugu withie gumara na ku tentini to ku no gikorwo gikikira mundu taramenya ati ku no mugikanite ni tentini so ongikoni ona ino rafatara nguiko njega reke ko gikirwo handu hagirire finally hena mutumia ino ni to conclude nayo ri hena mutumia uraria raicire ati muthuri wake ni akomborete kabedi cita handu kare atwaraga hiki afatara gukoma nao gacoka akinuka hwaini na wenda ikomboraga mutumia ndaragicokire kumenya riu muthuri wake ati ne mahikanite no ni akomborete gacingo kare atwaraga andu kumera ni single muthuri ucio no amutite na tonda na kurehera nyumba na ni njugaga atiriri nigetha mundu akinye ni eka mitugo ino atagiko ni waganu wina guo na atumia no njugaga twirore mundu athi hau etha nyumba arariha na ringi we ni arakurihira yaku kwaje muthuri na pesa nyingite cia guitanga no ndu mekaga uguo ri ndu amemagweta ndukanahenio ni mundu ara makombora to nyumba tu meigweta ndakenda kuoneka runji ngita ni ati wonage ndegere onage ngugo wakaraja ati one karumu ona ndu hindi ungiga sex yokenete no tu nyumba tu mekomborithage mundu akomboraga no ndendaga ene tu nyumba tu mamenye kuria ikaraga riu rigwa gukirwo karira kona mutumia wake Nairobi na tigo kwa atakoragwo mutumia hithitwo handu hangi no we ni wetha kanyumba gaguthia gwikeneria mundu ucio no mwega to ni raguthia okugo it is true nia tunyumba tu twekuo ko ni hindu ramenya wi wamenya wi mucerere ndamenya ndi mucerere nie twekuo twandu amemagweta matendaga gukorwo makimenyeka waganu wao so moyaga ona ukigwa ona no ukoga tikomboretwo ni mundu umwe no ko kanyumba gakomboranirwo ni andu atatu we Johnny umuthi wina ihiga asa we ugatwara ihiga riaku ku no kuriha ni amuririhanagire muico wa mweri ni tundu twikitwo ni andu aingi muno tondu matienda kuoneka marojingi na matienda kuoneka waganu-ini wao na handu hari agutwara we umenye we ni responsibility yaho kuona we muhiki wakinya we rohori thimu to gukihoria ndukana kio thimu ndukana kio mbica ugacoka gututumira after mwako mwanina so it is true atunyumba tu tutigakomakie tu ni tuingi muno tori ile tu ana ni jo ni megukomentia umurie kana ni moi tunyumba tu andu makomboraga twagutwaraga hiki twikuo ni tuingi muno na ni ndihaga ni timuco wa mweri ni kuri twahunjia ni kuri twaini ni kuri twandu amaigweta muno ma contact kirete matenda akumenyekana ati ni mathia runjingi naki makomboranagia tunyumba tu magatwaraga andu ni tuingi muno kwanza na West ndio kana ho thito na West ni tuingi muno ni tuingi muno so ni giuga atiriri na ukorwo nyumba si ni bed sitter ina gitanda ni ona gasi ikire ku mata gwithi kuria mukawa na mutige kana muri ahutu guthi kindu gutari kwina irio ona ni ukora wagurire ka fridge kwi ka fridge gakorwo kuu aigaga to indo twake kuu twakuhea nigetha rio ogo ni eri makagayana wewe madi ginya Wednesday we wona ihiga no ko ni mukiguanire we wathi woka na muhiki waku nake ni oka na muhiki wake ko hiki matina thina no muguko muona inywe hau nyumba kire yao na mundu neka na kindu gake kwenda mundu neka na kindu gake kwenda kuguo ni tunyumba tu twekuo no ni tunyumba twa waganu wati mundu na nikio ni njugaga atiri ngugi nona ni ona ko ni mundu anyari kona atindi akiaria ni ndimakaga hati andu nyitagwo ni na waganu ati ndirari gwika waganu handu fulani ati ni riu ndesi ndio ni nyambatite kirunjingi kiho na gukwa ngangika atia no nakonda mbata ni hati andu ndihithite so ni koraga atiriri tunyumba tu twikuona ni tunyumba twa kurutira wira ucio na tutingimera matuhinge toti twamerite makombore na ria mathia matitwiraga matitũrathimaga ni twathi ku nyumba-ini turia mundu ni agane na ugi na menya ati twi mahinda-ini maria moru muno ma waganu conclude na atiriri we ko ni wiyendete wi mutumia na wi muthuri we menyere no ko ni wendete family yaku menyere nginya family yo yaku guthie kumenya undu uri urathi gwika no kuhamu family yaku ni kabogitiga na ikeno kia ndagika 10 so ku conclude na kuga mundu wiyendete ria wimenyagirira nyonaga ritho ungiona kindu nginya gatomba gokite ritho mundu ni ritho ahingaga gatomba kau gatikaingire to kaingire no amenaga guthugumira wigue murarako na kaburo karute ukoragwo tu ni hite ritho uru muno
Ogikorwo amenya we kiga gĩaku nĩ gĩgũtũma urehere family yaku thĩna. Nĩ kaba mũthenya ũcio ũngĩtiga gũthiĩ gwĩkana nginya rĩu ũgakĩona mbeca cia gũgĩthiĩ gwĩkana kĩ na kũunja. So nĩ ngũbera mũndũ memenyere mũndũ nĩ twĩmenyereire mũndũ hake. Let's take care for each other. Na tutige rĩrĩ gũteki maũndũ mamwe for we have a generation ye thutha witũ. Atĩ ciana cia news keragwo atĩ ndandi nĩ wonekire nũi. Ti wega. Tiga tutigenda gwatiga ciana citũ gĩconoko. Thank you. Rĩu rĩ andũ no mara subscribe. Andũ nĩ ma subscribe na makahe likes, maka comment na ngakena mũno. No na rĩu nĩ ngwenda andũ mathiĩ harĩa YouTube-inĩ yakwa. Ndĩna rwĩmbo rwerũ mũno rũgeni mũno rũroka. Na ndikũrũhutia tondũ ndikĩruete nginya video ona gũtikaga ũthiĩ kĩrĩndĩku. Na nĩ njũĩ atĩ rwĩmbo rũu nĩ rũgagũkenia mũno. So subscribe harĩa YouTube ya Essy wa Willy. Na ufuate harĩa Facebook page ni wekoragwo ũgĩuka YouTube na ndũbuataga thĩinĩ wa page ufuate page ni ya Essy wa Willy official na nĩngũkorwo ngĩkena mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200 0725 839 200 nĩ ũndũ wawe ũni supportaga na we ũkoretwo ũkĩni support mũno na nĩ andũ ingĩ mũno ngũgĩ ingĩenda gũcokeria ngatho na tondũ ndingĩhota kũmacokeria o mũndũ kwendwo matendete na kũgwetwo na kana gũtinda magĩtambũrwo Ngai omwe no marathima na meke wega na we ũnyitagĩra ũthi na mbere na kũnyitĩrĩra mũno ona we ũragira thimũ ũkanjarĩria na ũkanjĩra Essy njĩre no wathi na ũtinjeka haha nĩho hega nĩ ngenaga mũno nĩ advice cianyu na Ngai omwe mũrathime ona mũthi na mbere na kũnyitĩrĩra mũno na Ngai mũrathime na mwĩke wega. Mwana nĩ atwarire secondary. Mwana nĩ tũrathire na tũroria cukuru na turaka ate akafati ko ka report mweri 8 niguo ngathi kumutwara cukuru na mundu mwe no kondi kumugweta nigucokeria ngatho murata wakwa muno urangurire uniform no ngi arandihira cukuru ya mwana ucio ta mungima. Wow, that's beautiful. Ucio nĩ Ngai. Ithĩ ti Ngai. Na tondu matiendaga kugwetwo maritwo Ngai wamwe inyu muhuthikite Ngai wamwe ro murathima ona ria othe kwĩ mũthuri nake anjiraga rĩu wathi kũrĩa thi mere nĩ tũgũ-support mwana waku ona we ũrenda kũmũ-support ona we ũngĩigua kũmũrĩhĩra mwaka mũgima no ũkorwo ũgĩka ona ũkĩndeithĩtie ona ũngĩigua kũmũrĩhĩra ona cingĩkaingĩha na kũu rĩ nĩ egũthoma nacio nginya form 4 gĩkeno gĩakwa nĩ mwana ũcio athome ona korwo rĩngĩ ndanagĩthiĩ cukuru kũringana na tũrakĩendaga rĩ kũu athire kũu nĩ kũu no kwega kũu athire kũu nĩ kũu Ngai araugĩte gũthiĩ nĩ ngũkena mũno na we nginya ndingi muno matwirire ndo nyingi angi mabagi angi mabuku angi iratu we atwirire kindu ciakinya no ngoka na njuge ati we namba yako mahe namba yaku ndamahe namba yakwa ni 0725 839 200 support na kile giothe ungenda kuni support na uratengera muno 0725 839 200 Retwa yumaga Mary Esther we ungenda kundathima na bagi we ungenda kundathima na iratu no ngene muno tondu na ndikire na mwana ungi ndiragitwara cukuru uyu munini witagwo Chebet. Thank you so much, asante sana. Dio subscribe Essy wa Willy, Facebook Essy wa Willy official na maundu macio mothe nimekwagira. Thank you for coming. God bless you and tuonane hindi wengi. Thank you muno. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guthi na mbere kugitwana hamwe na ithui nitukenaga muno ni tondu wa mwekero tuheaga nigetha gutigira ati tugukinya na njira yerekereire na gu support guest aitu nitugucokagiria ngatho ni wega ni tondu wa haria mukoretwo me hamwe na ithui no tukurikanagia ni ati we are going to do charity work na njira huthu niturabatara mabati niturabatara misumari niturabatara bao nigetha tuteko tukihutia andu ingi muno turakungioteteka aikorwo Ngai ni akurathimite na njira imwe no hote gwakira mundu umwe mucii we look for you no gaikaro kianagiri hamwe na ithui nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukinyanira gwiraga namba yako korogwo hingo ciothe ugenda kunginyira me I'm always here nigetha gutigira nitwakinyana na njira njega namba yako ya thimu ni 0710 281 uikare ukitukiranagiria ndugetike kurikia video no taraikite no comment no subscribe na kio hingo ciothe tukwiraga ni tukwiragira mieke yaku ya guthina mbe ukorwo kigacira hihi no ukorwo bihabu uguo na ndingi wena tubesa tunini na nenda ukorwo giaka mwako promito marakwira no mahote ukorwo megwakira mwako muhuthu na njira yerekereire marakwira atiriri urabatara ukorwo wina handu ungiakirwo wathi kuri mugathondekana na mukena kana kwenda gwakio na mahiga kana interlocking blocks mugathi mukaraniria hamwe no mwaraniria mugeka budget ya nyumba yaku mwaka budget ya nyumba yaku mukarihana oroka horo it is as easy as that wina kia thie gwa promito magwakire ume gwa gukombora uthie gwaku na kwenda andu angi muno ringi ndukomboraga no koragwo ringi wigicagi na itanya rĩaku nĩ gwaka muciĩ mwega wathi gwa promito no guo megũgwĩka nigetha gutigira ati nĩ wagĩa na muciĩ itanya rĩaku ĩkorwo nĩ kũgĩa na gwaku itikira kuria promito katukira 0729 506 nigetha witikira ukorwo kianiria hamwe nao kwina andu ingi muno makwetwo makiuria hinda akire na ngire mu ni kurikiriria thigwa promito
thiĩ na mbere na kũ like go subscribe na go share tukenaga hingo ciothe nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC ũngĩthiĩ YouTube Ngũgĩ wa Karanja MC gũkũ tũrĩ ũngĩthiĩ Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC kwĩbanga tuikare tũkĩranagĩria na tũkĩranagĩria tũthiĩ tũgĩkoranaga twĩ hamwe na tũgacokia ngatho cia mwanya thiĩ na wega tigwo na wega raria thayu tigire kĩndũ makonana njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ nĩ thayũ